Thainya. Cio tuko. Niguo arioneka. Ina no gwa arioneka na ndeguke muri. Acha. Au kwa kinungaga ndogo ya kuria ima nguku. Ni aroka kinungaga. Yes. Na no gwikinyo wega. Agikore urugite muri. Turugite. Kora murugira kweruga gwake. Araka marugire muthuri. Araka maru doria bothori. Makirugira iretu. Doria bothori akiri haha. Yakuru wike haro tumuri. Riu hingo athi kwa boyfriend kana ni gwake ana service ya gwake. Boyfriend ana service ya kwa muthoni. Ti boyfriend ukihetwo service ya kwa muthoni. Athi ku agathi akaruga. Ungiona kararuga wega ni kaheagwo service. Ugana kararuga wega ni kanekera WhatsApp. Wakora gathambitie nginya indo. Muthoni ta kau mundu ndarekagia. Utinde karara ko nginya. Thank you. Ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwigiri getoma Simon. Nina nigetwo kata tukihomoka. 8254 Tenders finest. Yes. Ndegwa hutahutia nyimbo iria twendete atengerete ndimenya akora gwa gedi. Ahorete ra audio gwaziete. Ondo twambiria ku enjoy ri. Ukagoni ajejia. Ewe ocio riu. Gwicia ni ugakinya miaka itwo nawe. Uigua gogo tuiguaga ugitwika uguo twikaga. Rero wahutia takarumbo. Wacoko korira. Nginya gikonyo thoko ya kauria korwo hariria. Anja ndakorwo ndathindikira mubuto thogithiini. Ndaigua riu ningi akandiagarura. Ndu kuona. Nake ri maria mekana guku thi matigathie gwikanirwo iguru. Ni hapa tu. Yes, talipishwa hapa. Usikaifikiria utakuwa DJ the whole of your life. Atazeeka kama sisi. Na utakuwa una judge, una jihurumia. Kushindo huyo DJ kwa nini amebadilisha hizo ngoma? Yes. Nikuwa tukuithie muthuri witagwo riri Anthony. Anthony ajerire ni mathaa maria ndimukoria gitaramburi. Anya ne ndiracitara ciume. Ndirakuya irio. Ndiracitara nigetha ciume. Ithie roru. Yathie rure na igicoka. Ugacitara tondu riu ri. Ugikia gwicitara mureithia ri. Ahota guthia cienderie mweru. Atira ile mutiraigire twi ngombo. Imwe ngombo. Komugera ngombo gutaramburi rucini. Yes. Mbere ya ciumite. Agaithike mena muthuri witagwo muhia. Na Titus. Yes. Makiria maica. Haria marakimarira tondu maica maria matigarite ni ma kuria na ucoka agithio ni mundu witagwo Njuguna. Uria wa Penta. Yes. Mabati. Anjirire riu tuikara na guku ground na guku guo. Auko mabici-ini ni kwarehire kwanita kungirehe thina. Tondu ha mundu okikugura aroka gukurehera mathina make. Yes, ari kumuteithia. Athina mangi ni make mucii. Yes. Na ndukiri na namba cia Auntie Jane. Etagwo Auntie Jane kana wewe uria uka urucini. Etagwo the Pastor Jane. Pastor Jane. Ndukiri na namba cia Pastor Jane. Nigetha wike atia? Ukimuteithie. Wakona wikara afisire. Kurarehe thina kidogo. Akona reke ndiyumire tondu riu mundu akorokeire handu agure mabati aroka gukwira riu uria guikaire. Na marira makirumana na mwarimu WhatsApp-ini. Yes. And headmaster. Reko headmaster morumono. Nene thukuru. Kwi matacoka na thutha magetekera gukorwo makiengage na muciari we ni murihira waku makoragio rega guthomithiria ciana thukuru cia thirikari ukuhota kuriha tondu nduru wakorwo tari thire ku ni mwarimu mura exchange nake WhatsApp-ini nawe wi kirabu atwara mwana cukuru wa 20 tamu no murihagira 1,000 agicoka nawe WhatsApp-ini ukamwita nyamu yo kugaga Rokamwira aikone kwenda kumenya wewe u. Akageria kuikatire mwana kana kuhurire mwana. Ni akamenya njera ciakirwo ba. The following day. Agatigwo ni bathi. Nyina mwana akariga gwatiriri mwana atigwo niki. Yes. Andu nio magicugurikaga. Ke mundu wa mbere ba kuhurirwo no. Ni wamenya no ba kuhurirwo. Mwana atigwo. Ni ndereba. Ndereba akauga hena list. Ya yumite na mwana uria utekwayagwo no waku ni undu wa ena fees bala ona ndatinda agikwira ndereba ndakwira ngira giria giagiria ndereba nduri ni kwirwo eragwo
akiruye ne mari to macia na ite kuoyo na ndari mwana dereva ko mariaga muno gutire mwana matoya haria moyaga koguo tu no kurora akarora Anthony Kiruthi ndaroyo na Michael Garasho aciari matiraga atia matiroyo na mugecoka gutueria kira kirathie na mbere ri kira kiragiriria mwana uyu ri ni ho mutumia acoka kumenya atiriri murume ri murume ndarikitie school fees na ndararumire mwene thukuru mwana ti kwa taroyo mwana ndendo acoke thukuru eyo okay but ithe wa Tomu niki riu akaiga atire thukuru atire thukuru ona ni mwana ona ni ngugite ni tuguthie gwathera mwana ucio thukuru mwega na kamo dromegete itake tariu ndimurihite pesa cigana nimemlipa pesa ngapi out of that 6,000 I've paid 20,000 itigarite ngiri 16 katurutaga wira gwake nigetha akamenya ria twaheo mishara nithe nduranjirite ni warikania na thukuru ithe wa Tomu ni andumire akiuga ndikuriha ariko ona gari moige matinywa kuria maramenya no macemanie nake ndaciari aruto aria marathomithia tondu no macemanie na muciari woigwe kiundu make mutukanite nake haria ujei mugeira na mundu oinaga na mbao etha gwatia mwanake ucio kanaite mugeira na kanaite hindi arurumia gitari kae guku mwarimu hindi guku ndigiukire twakirikia muranywa na nocio maria garaji Anocio ranywa. Tani kama mwana kwa ndiro ni tarahija mwalimu. Urarenga ciaraji. Kari ciaraji. Riu ndukinywanira na kiria. Na aciari a thukuru. Na aciari a thukuru. Aza. Kwaja riu ngikorwo ni thukuru ta ici wigwa cia muingi ri. Ukaigua ringi mwalimu wa secondary. We nwe the principal there. Yes. And then ni hari muciari tu. Mugikaga ati mugitunganaga rimwe nake. Mwacemania nake na ni muciari na mwana. Uigua kamote ana atia mwalimu. Ni ageria na gutika ihinda ni ara improve hanini no ndakiri ni arabatara kwambatira hanini no age improve withe ndukunywa cuba ithatu ciaku inya tondu no akirehe wagirogoria thiriri omoigateira ngiri 16 na nie ndanywa cuba ithatu kari pesa cigana ithiki magana kenda kangunengere riu ndui maundu ma thukuru ndungikimarehe kirabu-ini na ndungeruta kuingataga ciana oro uguo kota korwo na umundu ni kunyua ranyua ona acoka mandi no ngamuingata tondu riu ri agikorwo ndukuriha thukuru ri uguo niguo watho na inyua aciari ni inyuo mwahitukirie thio muingate kai thukuru kari gatuika yaku na family yaku nduthio muingate ngumucia yaku ero ni thukuru ya muingi kou ndukoneka ringi mwacemania kirabu kou ndukoneka ringi ugika atia eri iyo ai eri iyo ndungioneka ringi ora they have to go to places where yes andu maramenya ni haraihu matagucemania ndugacemania na muciari tondu thukuru iria riko ni ndiri ungethi handu haraihu rigu ni hinya ucemania na muciari kwajera okorwo ni ndi tondu ona arume tingi magathagiriria arimu magathagiririo ni atumia ona nio maheana ngwire ta koguo na ni urihite ohihagia ta munyi ukiuragia ndereba aguthiaga agukuaga kaguthia agukuao uthia ucitwara ugathie direct wirite ucoja hau ndenda kuona mwarimu munene akora yo office sawa athi uingirite ojo rathi utonyete yes kamuria mwalimu what's the problem with this institution where is the problem what's the problem amwezi kuwa kama shule zingine kwa nini tuko na acts of omission and commission uradi ithogoi katika hii shule watoto wangu ebu basa yuko yuko mwite tuangalie na kuja toa hizi nini angalie kama mimi niko na school balance kwa nini driver anaacha watoto wangu kwa nini anaacha calm down walikuwa ready walikuwa charge hata mimi unaniambia calm down na sasa mimi nimechelewa na sasa kwa nimefungua biashara calm down baba Miki no hapana you cannot behave kama shule hapo iko korogocho
maundu mara macemanagia na mari ma alipo baroko ira maundu mara macemanagia na mari bodo ira school fees balance mwalimu munene araru aika mundu gathagetha gokona no ndigatandike gakana ori tondu we nwe mwalimu munene ndungigika uguo na imucoka arimu niguo mwana wake akoragwo ekiria emugi ni mwalimu riu munene na class teacher ao katoto ni ka sharp ithe nake ri bogorara ya mundu yokari na ni balance okanyitete mwana ugu akirwa hino abiro woneki mwambe one principal no abiro one principal agitonya gaikaro gwa kenyitaniri ukaga ni tuoka tumekuja tumekuja mwanaku mtoto wako nilikuwa nimemfukuza sababu akona arrears na it's running paka last term huko clear so we need you to clear that balance. Nikuambia mwalimu tupeleke pole pole. Hii maisha Yesu akapiga ile karubeta saa hii. Hiyo balance utaenda nayo wapi? Ndio koruma. Asante. Ya kiroko. Wewe cia rusini akakwira atia? Anataka kwenda tao. Yes. Ega choke ega kija wa kiroga ecira kende murore atindi atia na ikaire atia kindu kani akinyire ki? Tauni. Ukaigwa kwira atiriri ukamuria kwani uko wapi? Niko still kwa hao. Ukamuria huko unaenda tao? Haki na kuambia tu mimi niko tu hapa hivi sijui ni aje. Sijui ni aje mimi niko tu kwa nyumba. Ukamuria na unaenda? Hido ndetha sigana. Ni nyanya. Kamuria na unaenda? Akwira ebu waja nitakukol kwanza. Waja nikukol sahi. Akuhurira. Ukaigwa kwira atiriri. Unajua chenye nilikuwa nataka kwenda kuchukua? Hata ndio nimeambiliwa mahali iko. Wacha nitoke. Nitoke wake mbona ni sawa. Wewe ukifika tao nipigie. Eka kija 10. Ukoya thimo kamure tonda kire reka atia? Arakuhurira. Agikija agura ndio naingia mate. Ya guthie tauni. Ndio ni thaa cigana? 10. Agikija 11 ni undu wa majamu mama gugiyuka. Akiingira guku 6:30. Manyita? Yes. Akura ndio niko tao. Ayu no akabaya no ngiyoke munyuo. Akura ndio ebu imagine nimepitia hapa Sonford. Ngoja nimesikia ja sikuwa nimekula lunch. Ngoja kula ebu imagine nimepitia hapa miguu zimeisha nguvu. Manyita? Ukamulia kwani umeona nini? Si ni kuku. Wage kaka udu. Agaikara thi gwika atia? Kuria nguku. Haya, ukamuria atiriri na saa hii uko wapi? Akora mimi niko tu tao. Unafanya nini? Akora kuna best yangu nilipigia. Ndio ameingia tu saa hii. Ndio ni thaigire cio tuko. Yes. Ukamuria alafu tunapatana aje? Ukaigwa kwera ati si tupatane home. Si uendange wewe tu. Mimi nitakuja. Nitakam. Ukamuria saa ngapi? Wacha tumalizane nikwambie. Niguo arakwira. Kendo thenya na nuthu uguo ri. Akuria uko? Ukamwira siniko kwako? Niwe na kugoja akura ati si utoke hapo kwa barabara ndio okoguka guthia azima mani akura ati ndio tuko hapa Mirema. Si utoke hapo kwa barabara akituteremshane. Iwe ndo awu ikoro you are just another cow. Okaumira mukoragwo nake. Ukaimira mugegethia mukoragwo hamwe one kore duma kaduma by the way we endete guthie mathaa macio no mathaa make endete uguo ni mwendete ona ni ukuigwa ringi akuigwa kwira atiriri ati ndio riu ringi muthaira kokaigwa akiamba kwetu jana nilisikia duru ukamuria kama saa ngapi kitu around 11. Wakamulia kwani huko umelala? Akula si ndio nilikuwa nimeingia. Nilikuwa tu nishaingia tu hivi. Haki Mungu ananipenda. Ndio atuko. Ukamwela atiriri. Unajua hiyo story yako usiku haidibambi. Akula hata mimi naonaga najipatanga tu. Ukamulia na unafanya nini the whole day? Imagine hata si hakuna. Hakuna hata sijuangi. Manyita. Ni andu aya akiria.
metagwo magitinda nyumba metagwo online writing neo garo bread yaku ukore thina muthenya aria guti haura akora ni areka online writing kana to muthi akora uinukage acoka gakuhurira akwira umire nigetha umutunge ti umire anyitwo aroretio centro ukamuria niki weka si kwa na ID ukamuria na iko wapi siko kwa nyumba ukamuria sasa nifanye aje si ukuja unitoe ukuja na hiyo ID ona ukuja na hiyo ID ureona ethainya na nuthu cio tuko ukirugama uthie thitĩnji urugame uingire matatu ukiumira haria Mirema nigeza uingire matatu uke nginya guku central andu marehurithia cingothiu nigeza wike atia ukirute mundu waku nigetha ndageke atia ndakarare zeine ndakehurithia ruzingo ugoka ugagikora uria ugakunywa igiri ngiri nicio ugakunywa cigana igiri mukainukania nake thaa mugwanja na nuthu ukimuragia atiri sasa ulikuwa unafanya nini tao usiku nilikuwa na mabeste zangu sijui nini tusitori twa muthemba ucio no nacara riri nina itirana ni mundu wa utuku mundu wendete utuku ona wendete ciaku iria endete ri endaga mucemanio utuku ona ni akwiraga akwira si tupatane jioni tu ama saa mbili kitoka job wacha tupatane jioni tu na ni Sunday muthenya wa Sunday muhikwa gwara mucemania thaa igiri cia utuku na rucio ni muthenya wa wira ona to muthenya wa wira ni kurigwa ati aragura mutungane thaa igiri cia utuku to mathaa mangi niki areka ni mundu wendete nduma ni kuri andu mendete nduma na ni mameyukitie na mwicho mucokaga gutigana ugeka mathabu mahathara iria mundu ucio agutwarite ukona it was not worth it especially the dark part hau handuma ukona it was not worth it ukona maria urugite utuku ucio mogwati we umirire uikaraga haria Masare umirire za igiri ngaro yakwira iragura no muonanire za inya cio tuku kwa kiroko ria Ngai tha inya cio tuku niguo arioneka ina no arioneka na ndeguke muri acha au kwa kinungaga ndogo ya kuria ima nguku ndio aroka akinungaga na no gwikinyo wega agikore urugite muri turugite kora murugira kweruka gwake araka marugire muthuri araka ba doria bothori makirugira iretu doria bothori akiri haha yakuru wike haro tumuri riu hingo athi kwa boyfriend kana ni gwake ana service ya gwake boyfriend ana service ya kwa muthoni ti boyfriend ukihetwo service ya kwa muthoni athi ku agathi akarugaga ungiona kararuga wega ni kaheagwo service ugana kararuga wega ni karekeragwo service wakora gathambitie nginya indo muthoni taka umu ndarekagia utinde karara ko nginya matako gathira tari mathaa maria muthoni imbaraga haha ri angiendau ni mundu ukora arugite ti mundu wa guthie kumuria turaria ki na ukora arugite na agathambia indo na iria mekurira thambi ciarwe mundu mathaa maria mwana yaku nake riu akumuinukiria ki uyu muthoni angeria kumuinukiria kina ithe ndamuinukiria muthoni iri kiwe uguo tu nako karuge na kinya kaiyure torugaga thikũ ici akĩonire thĩna anake aya menguo acio reke ngwĩre ona nyona ta gwakinya kwa Ngai werwo anake akuma mwaka mũna nginya mũna ũkai tu muoetwo ũkai tu tũrĩire thĩna mũno karathi gaka kwa mũhiki gakarugaga rĩ kou na ni girlfriend yake uria karona kangitua mutumia kou na tuo tutiendaga atumia tutirenda tutirenda kuhikania acha ona ko kaukite ukuria karahuthika tuo ku service gakiruga na gathambia indo ona ko gokite kuria
Ati na wikaria ko. Atiri ate akake. Ai. Ti ore ithu twokaga ati relationship yo there wacemanage na wambagiriria urorete mugutua mundu ucio mutumia. Ndolaigwa muini uraini rwimbo araiga ati ndekwenda uhoro wa mapenzi kwenda kujipenda. Mwenyewe. Yes. Kando naigwa muini ucio. Uraigire oguo. Araigire riu uhoro wa wendo ni atigana naguo eke atia. Abende. Na arauga na kuma bia kwendo na kamwiri ni kareka atia. Ni karagira. Matirenda uhoro ucio wa maundu macio maingi. Tondu wendo naguo riu ni utwikite gitango hario. So riu agiona handu ekuria ri. Kangana handu tu. Kante mahe osavi. Ndo ena tu ni turetigira ngaragu. Tuko twetigirite ngaragu tondu. Gatire kinya na inya wa mwiri. Ndotiwana guku. Tagare gagoka guku. Eka no kae savi. Rora gamuruga gora ndiragerite muthenya ungi. Handu ha guikara maica macio gaikara gathia acentruke hurithie ruthingo mutwe. Ndotiwana. Arafu. Muthenya Friday reke tutige mucene muingi. Yes. Getha Jay arute wira. Ura murehe kundu kuru. Ndiega ukimuona. Hindu egi niratunengerete mwanake. Na gitutwarithia wega mwanake ucio Jay. Ngugiciria hihi ni wira wa moko maku. Ngwiciria ni ukoretwo ukimuonia ugitindika macini. Ondonire macini ta okite na macini ndune ucio. Okite na macini ucio akona macini ndune. Ni we ari ndune ndaririkana. Ari ndune. Niguo. Na ngikiona ti mundu moru. Mundu mwega muno. Ni atutwaricirie wega. Ngina mundu ndiramurehera niguo. Mumanya mundu ucio ndimuhitukitie ne sawa. Niguo. We hindi ogituma na maundu mari mega. Mari me ndeithia tutiakire kuria kiria. Ki. Sanjemo kana kwigangara. Nikuo wari. Nikuo ndari. Riu ngikiona ingigakinya guku. Ngukora mukiuma. Hau naho. Ngikiona ndikimutume. Na ndwekire wega tutumagire andu tacio. Niguo. Handu ha complete ri gukihoria thimu. Tutumagire anake acio ona makeganithia. Niguo. Etagwo DJ. Etagwo DJ Salim. DJ Salim. Salim 254. Yes. Umsalimie sana. Ngumugeithia muno. Asante sana. Thank you. No ambararitio. Ndonete Mabona. Ayanite karono karari kega muno. A very interesting story. Na guko go mitandao-ini ono kwene mwandiki. Arakiuga na kuria kwao kwari na karima. Ndikana rathomire ka story kau. Kwari na karima gakorwo na hiti. Anyita. Karima ki? Akoragwo na hiti. Hiti icio ni cikaraga gigaticha andu. Andu ringi magakinuka gukoma tene. Ni undu wa ki? Wa hiti. Matigagike atia? Matikario. Riu ri. Akiuga no rimwe andu ni maceragirwo. Ringi macererwo makiona mivira. Kiundu kia muthemba ucio. Na arauga ati hindi imwe andu riria macereirwo maumite kuona muvira ri. Ni mambiririe guthie. Na magithie ri. Magitungana na hiti. Te magitungana na ki? Na hiti. Makiura. Mora ri. Mwena uria morire ri. Magicemania na thigari. Wanyita? Makihunduka. Magicoka kwihiti. Arauga atiriri, you can do what you want with that story. Yes. Yes. Ni mutongoria etagwo tumwitaga Mabona. Millie Mabona. No uraheanite that story. Yes. Na raiga you can do what you want with that story. No uruchabue uria we ukwenda. No naraugire thigari hindi ria cionirwo. Anake acio
Mondire wega. Na thutha nĩ maumĩtwo thutha nĩ hiti. Matengeretio nĩ hiti. Mahũndũkire makĩrora na kũrĩa hiti icia. Ciumĩte kire cia matengeretie. Morire ya. Thigari. Morire thigari. Rĩu ũhoro ũcio wĩna ũhoro mũnene mũno wa gũtũruta mũthenya wa ũmũthĩ. Na tukiuge bũrũri witũ rĩu wĩyata crossroad. Yes. Especially maũndũ ma rĩu makĩrĩ kuo. Na no wega andũ maikara magĩikagia maitho. Ũkire wĩũrie itina mũthigari ũyũ ũngĩthiĩ naku. Yes. Kũrara mekwe guoko igũrũ maiga ingĩthiĩ kwĩ mũthigari. Ceke guoko igũrũ maiga niĩ rĩ kwĩhitie ndĩ mũzima. Ũrĩa mananyonia rĩ. Ũrĩa mananyonia reke ngarĩo nĩkĩ? Ngarĩo nĩ hiti. No thiĩ twĩke ũndũ hote kwĩhonora. Kwĩhonokia. So no maũndũ maya makĩrĩ kuo. Ngwĩciria nĩkĩo kĩragĩtũmire aheane rũgano rũu. Na ngũgĩciria hihi ona mũndũ ũtarĩ wacemania na hiti nĩekuona tarĩ wega gũtũgũthiĩ na kũrĩa hiti ĩkĩrĩ. Mũndũ ũtarĩ wacemania na thigari wega akona rĩu kabathiĩ kwĩ mũthigari na mũcingania hiti yoka yakinya ĩnyumĩte thutha nĩakũmĩhũra rithathi. Ũgakora onake nĩ kũra arora handũ ha kũhũra hiti rithathi. Ĩno rĩrĩ mũndũ ainĩte akagĩra nĩ thĩna yathũkire. Koguo no mũka wene. Yes. Ũkariku wake arutana. Yeah, it can be like that by the way. And asante sana. Thank you very much. Ala othe ũngĩkorwo ũrĩ nĩ ndona